Kuma mwaka wa 2005 nĩrĩo thirikari yarĩ na itanya rĩa kwandĩkithia andũ othe bũrũri-inĩ na itanya rĩa kũhũthia motungata marĩa mũingĩ wamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari na gũteithĩrĩria thirikari gũkũũrana andũ. Itanya rĩrĩ rĩanjirie gũkinyanĩra mwaka wa 2019 rĩrĩa thirikari yanjirie kwandĩkithia andũ na kandi ya Huduma. Igũrũ rĩa riboti iria irĩ kĩbandĩ-inĩ, kandi ya Huduma yarĩ na riboti makĩria cia mũndũ kĩũmbe, na hau nĩho thĩna wanjĩrĩirie. Kĩama gĩa Katiba Institute na mũthomi wa watho Profesa Yashpal Gai magĩthiĩ igoti-inĩ gũtetia ũhoti wa thirikari wa kũgitĩra riboti iria andũ maheanire makĩoya kandi ya Huduma nĩguo riboti ici itikahũthĩke hatarĩ na rũtha rwa mũingĩ ũrĩa waciheanire. Mũcirithania wa igoti nene Jairus Nga nĩetĩkanĩtie na ũhoro ũcio na kuuga kandi cia Huduma itingĩhũthĩka nginya rĩrĩa thirikari ĩkahagĩka mĩtaratara ya kũgitĩra riboti kĩũmbe cia mũingĩ. Ona kũhana oro ũguo, igoti rĩtinateanĩria ũheani wa kandi cia Huduma no kũhũthĩka itekũhũthĩka nginya rĩrĩa thirikari ĩkagitĩra riboti kĩũmbe cia mũingĩ. Maũndũ marĩa marehirwo hamwe kandi-inĩ ya Huduma nĩ kĩbandĩ, passport, marũa ma gũtwarithia ngari, namba ya marĩhi ma ũkũrũ-inĩ NSSF na ya NHIF. Makĩria ya ũguo, o mũndũ nĩahũragwo mbica na akaheana riboti ingĩ ta aciari ake, kũrĩa aciarĩirwo, kũrĩa aikaraga na kana nĩahikanĩtie kana ca. Riboti ici nĩcio igoti riugĩte cingĩaga kũgitĩrwo no ihũthĩke mũgarũ na watho, kwa mũhiano nĩ ekinaĩ kũmenya kũrĩa mũndũ aikaraga kana kambuni kĩũmbe kũhũthĩra riboti ici kũmenya ũrĩa mekwendia indo ciao mũgarũ na watho. Gatiba nĩ igitĩire mũingĩ na nĩ mũgarũ na watho kũhũthĩra riboti ciũnganĩtio kuma kũrĩ mũndũ oro wothe hatarĩ na rũtha rwa mwene riboti icio. Thirikari yahũthĩrire ciringi bilioni 10.6 kwandĩkithia andũ makĩria ya milioni 36 na kandi cia Huduma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.